Kawaida ya mũndũrũme ĩ, ndũngĩgĩkoma na nguo. Niĩ ngĩkĩruta cati, ngĩkĩruta mũbuto, ngĩkoma na kĩnyatha na bethiti. Nĩ ndakĩigĩrĩire, no ndĩ toro ngirĩte ũguo nĩ ndaiguire tari cigĩũka. Ngĩigua mũndũ aroka agucĩtie tari, agucĩtie tari, agucĩtie tari, no ndiakinyĩrĩirwo nĩ handũ ha gwĩciria atĩ no akorwo agĩũka na kũrĩa ndĩ. Niĩ ona hakiri cianjĩra ndeciragia atĩ nonga nĩ kĩndũ ariganĩrwo riko. Nĩ ndagĩkirire ũguo ngĩigua kana kũrĩa ndĩ. Ngĩoya gathimũ, tondũ hĩndĩ ĩyo ndahũthagĩra gathimũ gaka batoni. Ngĩoya ngĩmũrĩka, ngĩona oka ũrĩa Ũyũ rĩu mũtumia ũyũ? Mũtumia ũyũ oka ũrĩa atarĩ nguo. Tĩkĩ? Rĩu wa mbere niĩ ndambire kũmaka, ngĩinaina, ngĩrigwo rĩu haha nĩ na kũrĩu ngũkĩrora ngĩthi kuma ĩ. Ciugo nderirwo, nderirwo comoka nja, thande mbu na njuge wĩ mũici. Wa mbere wĩ mũgeni gũkũ kũndũ, kuonithania muonithanie irio nau na ũyũ. Rĩu ndambire gũkire ũguo ngĩciria nyume nja njĩrwo ndĩ mũici, njũragĩrwo kĩndũ hatarĩ. Rĩu hakiri ciakĩnjĩrire haha rĩu haha no wĩkirire wĩke ũrĩa othe arakĩenda wĩke, no nawe ũkĩhoe Ngai mũno. Nĩ ndagĩtĩkĩrire. Tondũ nĩ kĩendaga? Aendaga tũkome nake. Rĩrĩa ndakinyire kanitha-inĩ, nĩguo ndagĩkorire pastor. Pastor akĩnjũria nĩkĩ kĩũru. Ngĩkĩmũhe karũgano. No niĩ hakiri cikĩ ngĩciria ĩ, niĩ ndakirire ngĩona rĩu ndeciragia pastor nĩ ekũringwo nĩ tha na njĩre what next ũrĩa ngũgĩka. No nĩ ũndũ wa makiri nĩ kuona pastor nĩ gũtheka athekire. Aya, wamũhe rũgano rũu? Ndamũhe rũgano nĩ gũtheka athekire. Hau nĩho ndagĩkirire ngĩamba rĩu nani ngĩhana rĩu ndatukanĩrwo. Tondũ ndarigirwo rĩu pastor nĩndakũhe rũthĩna wakwa nĩ gũtheka watheka. Wamaanisha atĩa? Yes, wĩ mwega mũrata wakwa, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ wĩ harĩa hothe ũrĩ, wĩ diaspora, wĩ Kenya, kũrĩa guothe ũrĩ, karibu sana. Na ngwĩraga atĩ niĩ nĩ ngũtĩĩte mũno mũno makĩria, na nĩ njugaga Ngai akarathimaga wĩra wa moko maku, tondũ nawe nĩ wĩtĩkĩrĩte kũrũgama na niĩ. So karibu sana na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Ngũririkanie ũndũ ũmwe wa naihenya atĩ ndĩna project njerũ, tondũ ndĩrakwĩrire mwaka mwerũ na kuletea mambo mapya. Ndĩna project njerũ kuma gwa Tayari Lands and Housing, na ndĩna project ndĩnayo kũrĩa mwena wa Kithioko. This is Kithioko phase 7. Nĩ ndĩrakwenderia phase 6 ihinda rĩtarĩ kũnene, na kũrĩ arĩa marakĩgũrire phase 6, thank you so much, Ngai amũrathime mũno, na nĩ mũregwatĩire handũ hega mũno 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 mũno. Rĩu ũngĩenda gwaka we gũtirĩ mũndũ mũngĩũrania nake, ũgwaka o kahora na ũrĩkie kamwako gaku wega na ũkĩone ha gũikara. Kithioko phase 7 ĩrĩ ona hau Kithioko, na kuma Kithioko town nĩ kĩndũ kilomita 1 kana mita magana, mita magana. Na wanyita ũguo nĩ handũ hakuhĩ mũno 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 kuma Kithioko town harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ, hakuhĩ handũ ũrakĩona Kithioko wĩ mũgũnda-inĩ. Na Kithioko ngwĩraga nĩ taũni nene mũno makĩria, taũni ĩna ũthii wa na mbere, kũndũ kwĩna institutions, kũndũ kwĩna mathukuru ũguo, nĩ taũni ĩthiũrũrũkĩirio nĩ taũni igĩrĩ major, that is Mwingi and Matu. Na kuma Matu nginya Kithioko ndagĩka ciaku 20 kana 15 wĩ Kithioko. Kuma Mwingi nginya Kithioko ũguo ĩsandwichĩtwo nĩ taũni icio igĩrĩ. Nĩ taũni ĩ handũ hega mũno, kũndũ kũu kwĩna thitima, kwĩna maĩ. Maĩ ngwĩraga gwĩkĩra maĩ kũu, kũingĩria maĩ nĩ 7,500, ũkareherwo maĩ nginya gwaku nyũmba. Na broti ici citinangĩtio kwa mũigana wa 50 by 100, na ũrenderio ciringi ngiri igana rĩa thate including title deed, 130 Kenya shillings including title deed. Na oho nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha na installment plan, ũkamba ũkaigĩra deposit ya ngiri mĩrongo ĩtano, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Warĩha na installment cigũka ciringi ngiri igana rĩa 50, wĩigĩrĩre deposit ya ngiri 50, balance ĩyo ĩngĩ ũrĩhe na mĩeri 6. You have a very nice and good plan. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkũmakia naguo nĩ atĩ broti ici ndirĩ na nyingĩ, ndĩna tũnini mũno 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 mũno, tondũ kamũgũnda kau gatirarĩ kanene. Kararĩ ga kũrehera andũ arĩa marendaga phase 6 marahĩtũkwo. Rĩu na amwe already nĩ mabukĩte, ũguo ndũgaikare wĩhĩke na ihenya. Hũra namba ĩno 0715999909 mwaranĩrie na Kamori. Ĩyo nĩyo namba ya Tayari Lands and Housing. Na ngwĩraga ona ũngĩkorwo no wende kũhũrĩra no ũhũrĩre na 0724 333 313 0724333313. Nguhe mĩtaratara yothe. Wakorwo wĩ diaspora ngwĩraga ndĩ haha nĩ ũndũ waku, ndĩ haha nĩ ũndũ waku, ngũcagũrĩre broti, make sure nĩ wa sign agreement, nĩ wona rĩthiti yaku na title nĩ yauma na nĩ yagũkinyĩra ona wende gũkorwo wĩ diaspora. So ofici kũrĩa Thika, building ĩtagwo Mco Plaza building, third floor, room 303. Na wakĩhũra namba ĩyo nĩ ũgũkorwo wĩ mũciĩ. Na angĩkorwo ndũjoinĩte WhatsApp group itũ Team Saimo K, no ni text na 0724 333 313 na nĩ ngũkwad group-inĩ itũ. Na angĩkorwo nĩ ni requestĩte ngwad na ndirĩ ndĩrakwad, kindly be patient, nĩ ngũkwad. Gũtirĩ mũndũ itakwad. Mũndũ wothe ũndũmire message, I will add you because we are a team. Group ĩno nĩ ya kũmenyana makĩria. No ũkorwo hihi he kaũndũ wĩkaga ũngĩenda Saimo amenye, ũngĩenda mũrata ũyũ ũngĩ amenye, for networking. Nĩwona? Na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna guest wa njerera, nĩ mwanake wa njerera we, na ena rũgano rwake arenda gũshare na ithuĩ. Na oho nĩ ngĩendaga kuga atĩ maũndũ marĩa magũgĩthiĩ kwario haha ti mũrũgamo wakwa, nĩ mũrũgamo wake we mwene kĩũmbe, na ona ti mũrũgamo wa platform ĩno itũ. Na niĩ nĩ nyendaga kuga mũgeni ũyũ wakwa nĩ kũnjetha njethete, ti niĩ ndĩmwethete. Ũguo okĩte gũkũ gwitũ ngamũhe mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo na akauga nĩ ekũrũmĩrĩra. Na oho nĩ njugaga nĩ heanaga kĩndũ twĩtaga right of reply. Ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũgano rũrũ wĩigue atĩ we wĩna mawoni tofauti kana hena maũndũ wĩ tofauti makĩrũkanĩte na maya, kana no wende kũrwĩkĩra hinya, tũhũrĩre thimũ na namba ĩyo 24333313 ũke gũkũ tũkũhe platform. So karibu sana mũgeni wakwa. Asante. Na nĩ nyendaga kwĩra mũndũ eigue e harĩa agĩrĩire. Rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngwenda ũrore kamera ĩrĩa ũkwĩrwo nĩ producer, ũkĩgeithie eroreri na ũmere marĩtwa maku. Kuma hau rĩu tũthiĩ na mbere tũgĩthikĩrĩria rũgano rwaku tũkũmenye wega, tũthiĩ tũthiĩte ũguo tiguo. So tũthiĩ na mbere. Ndakũgeithia mwĩroreri. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Mwangi wa Kamau, kuma mwena wa Moro, itũra rĩũkaine ta Mau Thimiti. Mau Summit. Ke njuge ndĩ mũgeni wa ũmũthĩ. Na nĩngũhota gũshare na inyuĩ eroreri. Nĩguo. Story ĩmwe igĩrĩ ithatũ ũguo. Ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wakwa. Nĩguo. Kuma Mau Thimiti, niĩ ndĩ mwanake wa mũthuri ũĩkaine ta Kamau. Nĩye baba. Nĩguo. Nĩye mũnjiari. Nĩkuo waciarirwo kũu? Nĩkuo ndaciarirwo kũu, nĩkuo thomeire. Okay. Na reke njuge mũtũrĩre nĩ ũkoretwo wĩna challenges imwe nyingĩ mũno. Tondũ kuma ngĩtuĩke wa gũkiuma mũciĩ, atĩ njuke ngĩtuĩke njuge atĩ nĩ ngũgĩetha, nĩ ngũgĩkĩmatha ũboco ta arũme arĩa angĩ. Reke njuge mũtũrĩre nĩ ũthiĩte wĩna mĩambato na mĩikũrũko. Rĩu no twende gũthikĩrĩria kuma rĩu gũciarwo na kũrĩa kũrĩa waciarĩirwo, tũtarĩrie rũgano rwaku ũrĩa rũkĩte na moritũ macio marĩa ũgereire, rĩu tũigue kuma gũciarwo gũka ũguo. Okay, njiarĩirwo itũra rĩa Mau Thimiti. Nĩguo. Handũ hetagwo Sinendet. Sinendet. Ngathomera cukuru ũĩkaine ta wa Haraka, Haraka Primary. Okay. Ngathiĩ secondary, Haraka Secondary. Okay. No before thiĩte Haraka Secondary ndambire ngĩthiĩ boarding. Ĩ harĩa Lamdiek High School, Njoro. Lamdiek nĩ haitũ nĩ hau. Rĩu niĩ kũrĩa nyumĩte. Hau nĩho thomeire hau Kĩhingo. Kĩhingo? Ngacoka ngagĩcoka ngagĩtuĩka wa gũcoka na mũciĩ. Ngaikara na aciari akwa wega. Na tũgagĩtuĩka a gũteithania maũndũ merĩ matatũ. Nĩguo. O ta mũndũrũme ũrĩa ũngĩ kana mwana ũrĩa ũngĩ wa kahĩĩ. Ngagĩtua matua makwa nĩ ngũkiumĩra na thome. Okay. Thutha rĩu wa kũrĩkia. Rĩu ũgĩthoma nĩ maũndũ marĩkũ ũkũgerera kana ũgũthoma o wega ũguo? Ngĩthoma gwĩ challenges citagaga. Nĩguo. Ta maũndũ ta bithi nĩ ũkĩingatĩrwo wakinya mũciĩ ũgakora ningĩ mũciari ndarĩ na ũhoti ũcio. No no ũgakĩona ndũngĩkĩmũhinyĩrĩria ũgũtuĩka wa gũgĩikara ũrĩa arakĩenda. Nĩguo. Reke njuge Ndagĩrire challenges imwe nyingĩ mũno mĩthomere-inĩ nginya rĩu hau nĩho ndatuire matua ma kuma boarding ngĩthiĩ hau day school. Na ndathiĩ day school bado challenges no ciandindĩkire. Challenges ta irĩkũ rĩu hihi? Ta maũndũ na bithi-inĩ. Okay. Bithi-inĩ yathiaga ũguo ĩkaga. Ĩgathiĩ ũguo rĩu nginya gagĩkinya handũ ningĩ mũciĩ ngona maũndũ matirathiĩ wega. Maũndũ ta atĩa? Tuge ta mĩikarĩre ũguo ya mũciĩ. Ũgagĩkora nĩ tũra o ta anake arĩa angĩ ũgakora nĩ tũratwarana na mũthee ũru. Okay, okay. Tũgathiĩ tũkahĩtania, ye nĩ arenda njikare ũũ na niĩ ndĩrenda njikare ũũ. Ũgakora nĩ tũrakĩhĩngĩcana. Okay. Ngĩgĩtua matua rĩu nĩ magũkiuma mũciĩ tondũ mũthee wa mbere ndarenda ngiume mũciĩ, nĩ arenda njikarange hau mũciĩ-inĩ. Hau nĩho ndagĩtuire matua ma gũkĩruta niĩ mwenyewe mũciĩ. Ngiuma mũciĩ o wega tondũ ndiakĩrĩ nginya na tigiti. Hau nĩho ndambire rĩu rĩu niĩ ona nderĩraga Naikuru nĩ hakuhĩ, atĩ nĩ handũ ingĩ walk. Ngĩthiĩ ũguo na bara, ngĩthiĩ na bara, ngĩthiĩ na bara, ngĩhĩtũka nginya handũ hetagwo Njogoo. No mũtũrĩre ndũigana kũnginyia hau. Nĩndacemanirie na mũrata na agĩkĩhe lift nginya Naikuru. Okay. Naikuru nĩkuo ndathire ngĩetha kawĩra ga kĩnyũthi. Rĩu Naikuru wathiĩ kwao kana ũkwambĩrĩria atĩa kũu? Naikuru ndathiĩ tu, ndirĩ na handũ ingĩthiĩ kwĩnyitĩrĩra. No ndathiĩ kwanjia tu mũtũrĩre harĩa nganjia. Tondũ haha nĩndĩrona mũthee kĩrĩa gĩothe ndĩrahoya nĩndĩrathiĩ ũguo, ta rĩngĩ ndarĩ na ũhoti na ngaga. Na nĩ he my basic needs iria itangĩhota kũmwĩra ndĩrenda kĩna. Okay. Kana ndĩrenda mbeca cia gwĩka ũndũ na mũna. Ngĩkinya handũ ngĩkiuga reke ngĩthiĩ Naikuru. Ndathiĩ Naikuru ndanjĩri kawĩra ga kĩnyũthi. Ndathiĩ ũguo ngĩenja, ngĩenja, ngĩenja. Rĩu nĩ kawĩra wandĩkwo? Nĩ kawĩra ndandĩkwo rĩu haha. Ndakĩenja o mĩeri mĩnini. Ndona mbeca iria ndĩrakĩona haha ĩ, na mabatara makwa ĩ, na tuge ta mĩrĩhĩre-inĩ ũguo ya nyũmba na kũiga iria ngũkĩiga ĩ, ngĩona citiraigana. Okay. Ndĩrenda nginya tũbeca ingĩkĩiga ona at least ona ngona ndĩrona gabaida kanini ngakahitha. Hau nĩho ndagĩtuire matua ma gũgĩcoka na mũciĩ. Okay. Ngĩcoka mũciĩ at least nyone ũrĩa tũkũranĩria na mũciari tũkĩmenye 1 2 Nĩguo. ũrĩa ngũgĩteithĩka. No ndagĩkora ndagĩcoka na mũciĩ aciari matiarĩ akenu. Okay. Ona worĩte. Tondũ harĩa nĩ ta kũra ndorire. Hau nĩho ndatuire matua gĩkiuga tondũ nani haha ndĩrona tarĩ kũhinga marahingĩra haha ĩ. Ngiuga rĩu haha reke nĩ ngũcomoka o rĩmwe na ngũthiĩ na matikananyona. Okay. Na reke ngĩkwĩre mwĩroreri mũrega akĩrwo ndaregaga akĩhĩtwo. Nĩguo. Tondũ niĩ rĩrĩa ndagĩtuire matua nĩ magũthiĩ ũguo itekuga nginya kũrĩa ndathiĩ. Ndacuhĩrĩire rori. Ngĩingĩra haha gatagatĩ wa magũrũ. Magũrũ ma rori, ngĩingĩra hau gatagatĩ harĩa haigagwo makara. Hau nĩho ndaingĩrire na ngĩnyitĩrĩra cuma. Okay. Ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgamĩra o Naivasha. Yarũgamĩra Naivasha nĩndatuĩkire wa gũgĩcuka. Rĩu tondũ na kũrĩa ndiaumire na thayũ ĩ. Na mũciari kwĩra gũtuĩkaga mũciari wa mũthuri nĩwe ũkoragwo na kĩrathimo. Nĩguo. Kũrĩa ndaumire itarĩ na kĩrathimo. Na haha ndoka ndagĩkora thĩ ĩngĩ. Nĩguo. Ndagĩikara Naivasha. Okay. Rĩu woka kwamba gũikara Naivasha. Rĩu ndoka rĩu kwanjia kũu mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Ndiũĩ nĩ ha ngwanjia, ndiũĩ nĩ ha ngwerekera. Ndatwarana na mũtũrĩre wa kũu, ndaginyana, no ndiraumĩra. Okay. Ngathiĩ kũndũ nginya twagĩthiaga gũkĩari gũgĩtega thamaki. No ndiabauraga. Gũtirĩ gũbauru ndabauraga. Ngĩgeria gũcokia meciria na thutha. Nyone kana he handũ ngĩhĩtĩtie. Okay. No he mũthuri ũmwe ndirikanaga wega mũno anjĩrire mũndũ nĩ abatiĩ gũthambia makinya. No niĩ kũringana na meciria makwa ndeciragia nĩ makinya makwa batiĩ gwĩthamba. Okay. No nĩ kũgeria gũthondeka background yaku. Hau nĩho ndakiugire reke ũngĩanjia mũtũrĩre haha nĩ ngĩgũthirwo nĩ rĩica. Ndĩmũthirĩre nĩ ndarũkĩirwo. No mũthenya wa mũthenya wa mbere kwĩragwo Ngai ndakomaga. Nĩguo. Nĩ ndakiugire reke ngĩetha mũgogoteni. Na kumania na gwetha mũgogoteni ngĩetha nduramu ithatũ. Ndakomagia igĩrĩ mwena na ĩmwe ngahinga nayo thutha. Okay. Rĩu nduramu icio ndathiaga Ngacihũri maĩ ngagucia, ngathi ngĩendagia. Okay. Hau nĩndakĩona nĩndakĩona ciringi. No ndarora ciringi ĩno ĩ, yothe tondũ nĩ wĩra mũritũ ĩ, yothe ĩrathirĩra nda. Ũkona nĩ ũranoga mũno. Ũkona hatirĩ nginya kĩndũ ũngĩiga. Wahũra ithabu rĩa kũgũra tuge nĩ tũkuo, ndũngĩona cia kũgũra. Hau no ndagĩkirie ngiuga reke nĩ gũkĩmenya ũrĩa ngũgĩka. No tondũ nĩndakĩona gĩa kũrĩa ĩ, na niĩ gũkoma ndagĩkomaga o nja ĩ, niĩ ingĩathire handũ gakibanda-inĩ ũguo niĩ nderekia ndehumbĩra na ikũnia nĩ ũguo ĩ, mũtũrĩre ũgathonga ĩ. No hakiri ciakwa nĩ cianjĩraga coka mũciĩ. Ũgerie gũthondeka makinya. Makinya. Nĩguo. Niĩ ngĩgĩcoka mũciĩ. No before njokete mũciĩ, haha nĩndacokire ndĩ mĩenderie-inĩ ya maĩ. Nĩ ndirikanaga kĩndũ kĩahanĩkire ũguo ngabura. Tondũ niĩ ndieciragia kũndũ mũthe angĩthiĩ gwetha death certificate ya my brother Naivasha. Rĩu twĩ haha haha metha-inĩ ya death certificate na nĩ ndĩ haha nyumĩte na gũkũ mocarĩ-inĩ. Ĩyo nĩyo ndageraga mũno mũno ngucĩti mũgoteni. Okay. Ngĩũka kwendia rĩu maĩ taũni. Ndoka ngucĩti niĩ ndieciragia kũndũ ingĩona baba atĩ egũkĩte shughuli ciake kũ? Naivasha. Rĩu niĩ ngĩmuona ngabura. Oh, e Naivasha. Rĩu e No ndoĩ Naivasha. wĩ kũu. Ndoĩ ndĩ kũu. Na niĩ ndiũĩ kana e kũu. Rĩu niĩ ndamuona tuonana ngabura. Rĩu nĩ ngeria ũrĩa ngũhinga breki. Na mũgoteni obvious ũkĩenda kũhinga breki no nginya woe igũrũ ũkurutũkithie thutha. Rĩu niĩ ngĩhinga breki ũgĩũka ũngururĩtie ũndwarĩte Mũtaro. Mũtaro. Niĩ ngĩkiuga rĩu haha nĩ ndagĩthira ũguo. Niĩ rĩrĩa ndatuire gũkĩra ũguo, mũciari no mũciari. Baba nĩ aiguire kĩeha mũno. Na niĩ ona rĩrĩa okire gũkĩnjarĩria, wa mbere ndiahiũhire kũmwarĩria, no ndambire ngĩthikĩrĩria, no niĩ nĩ ndĩrecokera. Ngahũra ithabu mũciĩ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, gũtirĩ kĩndũ ndĩraimwo, no rĩu ndĩ gũkũ ngĩhereka. Nĩguo. Hau nĩho meciria makwa mamũrĩkire mwana mpotevu ũrĩa athire. Kumania rĩu na hau ĩ, twĩ haha na baba rĩu tũkirĩte ũguo ĩ, akĩnjĩra ũka. Niĩ haha wa mbere nginya kanyatha karĩa njĩkĩrĩte nĩ gatarũku. Cati ĩrĩa njĩkĩrĩte nĩ ndarũku. Ngĩkiuga rĩu no ndiũĩ baba ekũnjĩra atĩa, taritari ndirĩ ndĩ magũrũ tembe. Ngĩkiuga hatirĩ na thĩna, reke njigue ũrĩa ekũnjĩra ĩ. After that tũmenye ũrĩa tũgwĩka. No niĩ ũndũ baba ekire ndieciragia nĩ ekĩgwo tondũ ambire akĩndwara nduka, akĩngũrĩra cati, akĩngũrĩra mũbuto, akĩngũrĩra iratũ. Ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩkombora kanyũka karumu ndĩthambe nĩguo njĩkĩre ici. Okay. Tũthianie nake. Nĩguo twagĩkire agĩcoka agĩkĩndwara handũ ngakĩrĩe. After gũkĩrĩa nĩ twagĩkirire nake ũguo akĩnjĩra tũinũke. Akĩnjũria nguo ciaku ciha. Ngĩmwĩra niĩ gũkũ niĩ ndirĩ handũ ha gũikara. Niĩ gũkũ njikara harĩa ndaigua ndanogera nĩho ngoma. Ngomaga. Ngomaga. Mũgoteni ũrĩa ĩno nĩyo ngari yakwa ĩrĩa ndutaga nayo wĩra. Kĩnjĩra na nĩ yaũ. Ngĩmwĩra niĩ mũndũ ũrĩa ũngomborithagia ena ha, ũka ndĩmĩtware. Tũgĩthiĩ nake ngĩmĩtwara. Ndatwara nĩ ndarĩhanire mbeca cia mũthenya ũcio na tũkĩonana na baba tũgĩthiĩ nginya kũrĩa athiaga gũkĩoya death certificate ya my brother. Na agĩkĩoa njĩra tũinũke. Oh, brother yaku we no wamenyete nĩ ahurũka, nĩ ahurũkire. Ĩĩ, ndamenyete tondũ ahurũkĩte 2012. Okay. 2012 nĩguo ahurũkire, rĩu nĩ ona agĩũka rĩu gwetha death certificate ĩ, rĩu no yanjĩrire oka gwetha death certificate. Ĩĩ, nĩguo. Tũgĩkĩinũka. Twakinya mũciĩ nĩ twa mũthenya wa mbere obvious wĩ mwana na mũciari no nginya mũrĩamba gũkiranĩra. Ũmenye next day rĩu nĩguo mwanji kũrania 1 2 3. Tũgĩkira mũthenya ũcio, tũkĩaria, tũgĩkĩrĩkia, tũgĩthiĩ toro. The following day kawaida ya mũciari no nginya wĩrwo woe icembe. Tũgĩgĩthiĩ mũgũnda. No twathiĩ mũgũnda tũrathiĩ rĩu tũkĩaragia ũhoro wa mũtũrĩre ũrĩa ũndwarĩte, akanjĩra ũrĩa ahana. Na ũndũ ũcio nĩndaigua ngĩũkenera tondũ wa mbere na nĩndonaga rĩu at least nĩndĩrona kĩrĩa ndĩrorĩtwo nĩkĩo. No thiangĩte ũguo ngĩrĩmaga mũciĩ, mũciĩ nĩndaikarire kĩndũ mĩeri ĩrĩ. O tũthiaga tũkarĩma tũgacoka mũciĩ, tũgathiĩ tũkarĩma tũgacoka mũciĩ. No mũthenya ũmwe nĩndakĩmerire nĩndĩrenda tũbeca tũnini. Hau nĩho makĩnjĩire hĩ tũtigũkũhe mbia ĩ, no ũmenye ũrĩa ũgũcaria mbia onokorwo nĩ haha totarĩ, ũmenye ũrĩa ũgũthiĩ gwetha kawĩra ga kĩnyũthi. Okay. Hau totarĩ wa mbere niĩ ithabu rĩrĩa ndahũraga totarĩ ho wĩra hatirĩ. Okay. Tondũ harĩa nĩ gũkora mũndũ arenjwo na ciringi 20. Na ũmenye 20 wenjete na ciringi 20 ciaku nĩ 10, cia mwene kĩnyũthi nĩ 10. No ciake ndangĩkũgaĩra. Okay. Rĩu ndaigua haha nĩ ta ndĩrahinyĩka tondũ hwainĩ nĩ ndĩrathũkũma kĩndũ 100, ndingĩkĩinũka moko matheri na nĩ mwethire wĩra. Ha, nĩ ndainũkagĩra na mami gacukari. No mũthenya ũmwe nĩ ndagĩũkĩrire ũguo ngĩrora kĩrĩa njigĩte ngĩkora ndĩna 1,000. Kũnyita thimũ ũguo ĩ, hakiri cianjĩrire atĩrĩrĩ, caria wĩra. Okay. Ngĩingĩra online, ngĩ-search job vacancies. Ona ndakiugire reke njarie, ngĩona namba. O hau ngĩ-search wĩra ĩ, ngĩona namba. Okay. Namba ĩno ndamĩrora, ndamĩkobia thimũ-inĩ, yokire na rĩtwa, koguo ona nĩ mũndũ njũĩ. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria kũhana atĩa. O, nĩ Tena mũndũ ũĩ? kauge, ĩĩ. Wamũmenyete atĩa? Mũndũ ũcio twathomaga nake, Njoro. Okay. Ha, anjĩra rĩu ũrĩa ngũkũrathianga ĩ, akĩnjĩra haha ĩ, hena handũ haroyanwo wĩra ĩ, no ũkĩogerie. Ngĩmwĩra nĩ ngũka ĩ, thũ ndirĩ na tigiti wa kũigana. Akĩnjĩra we umagara ĩ, harĩa ũgũkinya ĩ, nĩ ngũgũikĩria kĩndũ ĩ, ũgĩki? Ũkinye. Ũkinye. Niĩ ndathiĩ ngĩthiĩ ngĩaria na mami. Mami nĩ aregire ũndũ ũcio tondũ nĩ anjĩrire ndingĩgĩthiĩ wĩra na nja. Okay. Itambĩte gũgĩteithania na aya. At least mũndũ akĩrĩhĩrwo kothi tondũ arĩhagĩra, ithuĩ gwitũ twarĩhagĩrwo kothi kũringana na yani ũrĩa mũnini, ũrĩa mũne-, ũrĩa, kwanjia ũrĩa mũnene ĩ, agoka ikũrũkĩte nginya wa mũico. Hau nĩho twagĩkire ngĩmwĩra ĩhĩ, niĩ ndathiĩ gũcaria wĩra ĩ, reke nĩngerĩhĩra ko? Nĩngerĩhĩra kothi. Okay. Kumana na hau nĩndakĩoire tũkuo twakwa, ngĩkĩigĩrĩra kĩande, ngĩra, ona ndierire baba ngĩthiĩ. Niĩ ngĩkiumagara ngĩthiĩ. Ngari ya mbere ndoire hau totarĩ, ngĩharũrũka nginya Kĩrĩnyaga. Hau Kutus. Ngĩcukĩra hau ngĩmũhũrĩra thimũ, akĩnjĩra reke njũke nguoe. Nĩ agĩũkire akĩnjoya. No mũthenya wa tondũ gwakĩrĩ Jumamothi, mũthenya wa Kiumia nĩ ndagĩcokire rĩu ngĩthiĩ kanitha-inĩ. Twagĩthiĩ kanitha-inĩ nĩ twagĩcokire tũkĩonanithio na mũndũ ũrĩa wakĩendaga mũruti wa wĩra. Na haha no igũrũ rĩu ona ndinera baba kũrĩa ndathiĩ. Ndinera mami kũrĩa ndathiĩ, no ndĩmwĩre ndathiĩ wĩra. Niĩ ngĩgĩkira. Hau nĩho ndagĩthire maũndũ mamwe ndakĩonaga kanitha-inĩ ũcio, nĩ ndonaga ndini itũ na ndini ĩno ĩ, citiratwarana. Tondũ niĩ gũkũ tũthomithagio, gũkũ no marathoma ũũ. No ngĩkiuga haithuru. Bata Ngai tũrahoya ũũ, Okay. o ũmwe. Nĩndagĩkirĩrĩirie. No by the end of the day nĩndacokire ngĩkora mũndũ ũyũ wakĩendaga mũruti wa wĩra. Na Tondũ ndini yao nĩkĩ yekaga rĩu gĩtarahana na gĩa kwanyu? Ndini ĩno wa mbere gwitũ ĩ, gwitũ acirika gwitũ tũĩ, onokorwo nĩ kũhunjĩrio ĩ, mathaa maingĩ nĩ marĩa tũkoragwo tũtinda tũikarĩte thĩ. Tũkĩheo kiugo. No kũrĩa mathaa maingĩ nĩ marĩa mũratinda mũrũngie. Mũgĩka atĩa? Reke njuge tu nĩ ta kũrũgama ũguo ĩ, tondũ niĩ ndakora, niĩ ndetwekoraga tu tũrũgamĩte. Rĩu mũrarũgama mũgĩka atĩa? Nĩ mũndũ ũraria hĩndĩ ĩyo kana nĩ kũina mũraina? Hĩndĩ ĩyo rĩu nona ta reke njuge ta mabuku maya ma nyĩmbo. Ũguo mainagwo ĩ, nĩ ũgũkora rĩu maraina gĩbungo gĩkĩ, mũkamba mũgakira. Mũhunjia akaria. Aria mũkenderea kũina. Yaani ũgakora rĩu mathaa maingĩ nĩ marĩa mũrarũgama. Okay. No kũrĩa gwitũ ta rĩu ta mabuku mau ma nyĩmbo icio cia mabuku-inĩ, ndũngĩkora tũkĩina. Ndagĩkirire ngĩkiuga reke ngĩeterere ĩ. Agĩcomoka ũguo nja ngĩmũkore ndĩmwĩre nĩndĩrenda wĩra. Agĩkĩnjĩra hatirĩ na thĩna ĩ. We wĩra nĩ ũkuo? Nĩ ũkuona. Nĩ ũkuona. Na pastor agĩtana harĩa mbere ĩ, tũkiumĩra tũgĩkĩhoerwo. Tũgĩkĩrwo arĩa marabatario nĩ mawĩra, nĩ Ngai amateithie makĩone mawĩra. Rĩu kuma haha mũhunjia akiuga twahoerwo tuone mawĩra, njoke nyume haha ngĩone ndakĩona wĩra, ngĩona nĩma haha nĩ Ngai. No ndiarĩ na handũ niĩ wa mbere ndietĩkĩtie atĩ kũndũ mwanake kana mũndũrũme angĩona maũru. Maũru? Ĩĩ. Nĩ maũru ta atĩa? Tuge ũrĩa andũ maugaga, ũrĩa andũ makinyaga handũ makerwo atĩ ndianga nĩ aranyitirwo kĩa hinya. Okay. Ndiakinyĩte ngeciria ũndũ ta ũcio. Okay. No gĩkinya handũ ngiuga atĩrĩrĩ, reke thiane na mũtumia ũyũ njigue ũrĩa ekũhe wĩra. Niĩ nĩ twagĩthianire nake. Na mũtumia ũyũ thutha wa gũthiani nake harĩa Rĩu mũtumia ũyũ no haswa? Rĩu mũtumia ũyũ ĩ na mwanake ĩ nĩ moaine. Okay. No niĩ tũtioine na mũtumia ũyũ. Tuoine nau na mwanake. Mwanake nĩ akĩnjĩrire tondũ nĩ gĩto nĩ ona he ũrĩa makĩoe no nya moaine ũrĩa he ũrĩa moaine. Akĩnjĩra buata ũcio. O rĩu muma kanitha. Rĩu niĩ twacomoka ũguo kanitha ĩ. Ngiuga tondũ agĩkwĩra ũbuate mũtumia ũcio. Tũkĩirwo nĩ twahoerwo tuone mawĩra ĩ. Reke buate bahati ĩno ĩtanona nĩ. Rĩu mũtumia ũyũ no haswa? Rĩu mũtumia ũyũ nĩ mũthuri wa kanitha. Nĩ atumia meragwo nĩ athuri a kanitha. Nĩ mũthuri, nĩ mũthuri na nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia no nĩ arĩa maikaraga harĩa kĩgongona-inĩ. Okay. Arĩa metaga njiguaga magĩtwo athuri a kanitha. No nĩ arĩa magĩikaraga kĩgongona-inĩ. Niĩ ndakĩmũbuatire. Agĩthiĩ akĩnjĩra wĩra wĩho. No niĩ mũno mũno ndeciragia tondũ wĩra ũrĩa niĩ mũno mũno ngoragwo nyendete mũno ĩ nĩ maũndũ na kĩnyũthi. Ngĩkiuga no ndĩrahoya Ngai mũno korwo nĩ wĩra wa kĩnyũthi. No tondũ niĩ ngĩũkia gwetha wĩra ĩ, ndigũtinda ngĩrora nĩ wĩra ũrĩkũ. Bata nĩ ndute wĩra. Nĩ ndute wĩra. Mũtumia nĩ akĩnjĩrire wĩra ũrĩa wĩkuo ĩ, wĩ mũciĩ nĩ gũikara na na ng'ombe. Na ng'ombe. Rĩu akwĩra mwĩkũ? Rĩu anjĩra twĩ hau kanitha-inĩ. Okay. Ngĩkĩmwĩra tikĩrĩ na thĩna tũinũke. Tũgĩthiĩ nyone ng'ombe icio. Twagĩthire tũgĩkinya tũgĩthiĩ tũgĩkinya Kĩanyaga. Kuma haha rĩu Kutus. Twakinya Kĩanyaga nĩ ndaiguire nogete mũno tondũ nginya wamĩũkĩra barabara. Tondũ he handũ nginya twathire ka distance kanene mũno magũrũ na niĩ ndimenyerete gũthiaga magũrũ mũno. Ngĩkinya handũ ngĩkiuga atĩ rĩu ona he ciũria ndĩrenda kũmũria no ndikwamba kũmũria thaa ici. Ngĩgĩa kaguoya karĩ ho. Ngiuga reke ngĩkire ũguo ĩ, reke nĩtũgaranĩria rũciũ. Rũciũ. Rĩu niĩ ndaikara haha ngĩ expect rũciũ ngokĩra njoete banga thiĩte mũgũnda. Mũgũnda ngatuĩre. Nĩndagĩthire ngĩkira ũguo ngĩũria rĩu nĩ ha ngũgĩikara. Thaa icio nĩ gĩthaa gĩa thaa ithatũ-inĩ. Tũikarĩte na ona tũkiumĩra haha aroka akĩngũragĩra tũmarigũ ũguo. No hakiri citiranjĩra atĩ ũndũ negative, ndireciria ũndũ negative kũrĩ. Aroka akangũrĩra tũmarigũ, akangũrĩra tũmaembe. Ĩkiuga no wega. Bata nĩ mũciari. Tũgĩgĩthiĩ tũgĩkinya. Tũgĩkinya nĩ twagĩkirire tũgĩikara hau riko-inĩ. Akĩruga tũgĩkĩrĩa. No rĩu haha nĩho harĩ na ruo rũingĩ. Tondũ thutha wa kũruga na kũrĩkia na kũrĩa, niĩ nĩ ndakĩkinyire handũ ngĩmera ngĩonio handũ ingĩkoma. Okay, rĩu maraikara nau? Ena anake anene. Ake. Mũtumia ũyũ na anake anene, na ũndũ wa kũmakania ona mũirĩtu wake arĩ mũritũ. Okay. Rĩu ndingĩakinyire handũ ona ndũngĩciria ũndũ hau. Tondũ nĩ ũrona haha hena anake a rika rĩaku, onake nĩ mũirĩtu mũgima. Ngĩkiuga reke ngĩkire. Niĩ nĩndakĩũririe handũ ingĩkĩhurũkĩra ngĩkome, nĩguo ngĩroke gũthiĩ wĩra. Ngĩkĩingĩra riko tondũ rĩakĩrĩ igayanie ngĩrwo ũyũ ũgũkoma na hau. Niĩ ngĩkiuga reke ngĩingĩre na haha ngĩkome ĩ, tũgakĩonana rũciũ Ngai akĩenda. Kawaida ya mũndũrũme ĩ, ndũngĩgĩkoma na nguo. Niĩ ngĩkĩruta cati, ngĩkĩruta mũbuto, ngĩkome na kĩnyatha na bethiti. Nĩndakĩigĩrĩire. No ndĩ toro ngirĩte ũguo nĩndaiguire tari cigĩũka. Igua mũndũ aroka agucĩtie tari, agucĩtie tari, agucĩtie tari. No ndiakinyĩrĩirwo nĩ handũ ha gwĩciria atĩ no akorwo agĩũka na kũrĩa ndĩ. Niĩ ona hakiri cianjĩra ndeciragia atĩ nonga nĩ kĩndũ ariganĩrwo riko. Nĩndagĩkirire ũguo ngĩigua kana kũrĩa ndĩ. Ngĩoya gathimũ tondũ hĩndĩ ĩyo ndahũthagĩra gathimũ gaka batoni. Ngĩoya ngĩmũrĩka. Ngĩona oka ũrĩa Rĩu mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ oka ũrĩa atarĩ nguo. Nĩkĩ? Rĩu wa mbere niĩ ndambire kũmaka ngĩinaina. Ngĩrigwo rĩu haha nĩ na kũrĩu ngũkĩrora. Ngĩthi kuma ĩ ciugo nderirwo. Nderirwo comoka nja thande mbu na njuge wĩ mũici. Wa mbere wĩ mũgeni gũkũ. Kũndũ. Kuonithanio muonithanio nau na ũyũ. Rĩu ndambire gũkire ũguo ngĩciria. Nyume nja njĩrwo ndĩ mũici. Ndagĩrwo kĩndũ hatarĩ. Okay. Rĩu hakiri ciakĩnjĩrire haha rĩu haha no wĩkirire wĩke ũrĩa othe arakĩenda wĩke. Okay. No nawe ũkĩhoe Ngai mũno. Nĩndagĩtĩkĩrire. Tondũ nĩkĩendaga? Aendaga tũkome nake. Okay. Nĩtwagĩkomire nake. No ona haha tondũ nĩ kũringĩrĩrio. Niĩ maũndũ marĩa ndonire ũtukũ ũcio. Nĩ maũndũ nginya marĩ na thithi tondũ nginya mũndũ ũyũ niĩ ona ndingĩmwĩta mami. Nĩkĩ? Nĩ mũkũrũ? Kũringana na mami ũyũ nĩ mũkũrũ nginya ũkĩra mami. Rĩu ngĩkira ngĩhũra. Hĩndĩ ĩyo rĩu ciana ciake cikũ tondũ ũgaciuma gũkũ? Okire harĩa ngomete riko. Tondũ riko nĩrĩo rĩgayanĩtio karumu. Gakaigwo rĩrĩ. Ciana citikĩrĩ kũrĩa nyũmba nene. Rĩu ona ta rĩngĩ niĩ ndona matiũĩ kũrĩa nyina arĩ. No rĩu egũkũ nja. Nĩokire nĩtwagĩkomire nake. Rĩu mũgũkoma nake acoke kũrĩa nyũmba? Ekuma rũcinĩ. Ngai. Twĩkoma nake ũtukũ mũgima nginya gũgĩkĩa. No gwakĩa ĩ. Niĩ nĩndataimĩte mũno. Ũndũ agĩcomoka ũguo. Ngũtara kĩndũ ndagĩka 5 njomoke. Rĩrĩa acomokire ũguo ĩ ndatarire ndagĩka nini mũno. Rĩrĩa ndonire nĩahũra kona ya mbere ya kũingĩra nyũmba. Na niĩ ngĩcomoka ona nginya nguo ngĩtiga kũu. Waumire wĩ njaga? Ndaumire tu na kĩnyatha na bethiti ngĩũra. Rĩrĩa ndacomokire ũguo ndathire ngĩthiĩte nginya kanitha-inĩ. Rĩrĩa ndakinyire kanitha-inĩ nĩguo ndagĩkorire pastor. Pastor akĩnjũria nĩkĩ kĩũru. Nĩguo. Ngĩkĩmũhe karũgano. No niĩ hakiri ngĩciria ĩ. Niĩ ndakirire ngĩona rĩu ndeciragia pastor nĩ ekũringwo nĩ tha na njĩre what next ũrĩa ngũgĩka. No nĩ ũndũ wa makiri nĩ kuona pastor nĩ gũtheka athekire. Aya wamũhe rũgano rũu? Ndamũhe rũgano nĩ gũtheka athekire. Hau nĩho ndagĩkirire ngĩamba rĩu nani ngĩhana rĩu ndatukanĩrwo. Nĩguo. Tondũ ndarigirwo rĩu pastor nĩndakũhe rũthĩna wakwa nĩ gũtheka watheka. Wamaanisha atĩa? Ngĩkira ngiuga haha rĩu reke menye ũrĩa ngũgĩka niĩ mwenyewe. Mũyuthi ũmwe nĩwe wokire akĩnjoya. Akĩnyitĩra tondũ ndaiguire biũ ndathira hinya biũ. Pastor nĩguo acokire akĩngora. O hĩndĩ ĩno twĩna mũyuthi ũyũ ĩ. Nĩguo pastor nake acokire agĩũka akĩnjĩra niĩ ndinatheka na ũru. No mũcirika ũcio nĩ wa gũkũ. Nĩyo nĩyo mĩtugo atũire nayo. Wĩra wake aheanagia anake anini. Oka ĩ makoma nake ĩ akamaingata. No ũndũ wa gũkĩmakania nĩ atĩrĩ mũtumia ũcio akoragwo e mũrwaru. Rĩu nĩ ndakĩigua haha mũndũ nĩ mũrwaru. Ũguo rĩu pastor nĩamenyaga maũndũ maya mothe? Nĩoĩ. Na rĩu nĩho mũgĩthiĩ na mũtumia ũyũ gwake pastor nĩamenyire mwathi gwake? Oĩ kila kĩndũ. Tondũ ndingiuga ndoĩ. Na wa mbere nĩwe ona ngiuma. Wa mbere ũthiĩte kanitha wĩ mũgeni mũndũ he handũ aheagwo kerwo he handũ mũtengagwo mũkerwo ikarai haha twambe tũmenyane. Korwo nĩ tawe na pastor mũgakĩmenyana ũkamwĩra kũrĩa umĩte. Kanitha ũrĩa ũthiaga. Rĩu tũmaũndũ ta tũu. Nĩguo. Niĩ ngĩkiuga hatirĩ na thĩna. Ũguo rĩu nĩ ta kaũndũ marĩ nako na pastor? Rĩu niĩ rĩu ũguo nĩguo ndonaga. Tondũ niĩ ndageri kwaria na pastor ĩ. Pastor ona nĩũrona mũndũ ũcio ndũramũhutia. Ndaratindanĩra naguo. Tondũ he ũndũ ũngĩra mũndũ kaũndũ wone ũrĩa react wone kaũndũ kau nĩkamũhutia. Niĩ ngĩkira ngĩkirigwo rĩu biũ ngĩona rĩu haha nĩndathira. Ngiuga rĩu haha ona gũgĩthiĩ mũciĩ. Ndaumire mũciĩ ndĩna thayũ ndacoka mũciĩ ndĩ mũrwaru. Okay. No mũirĩtu ũmwe mũyuthi nĩagĩũkire agĩkĩnjĩra we ekaga medicine. Ũbatiĩ gũkorwo nĩ nĩguo mũrimũ ũkũnyita ũbatiĩ kũnina mathaa 70, mathaa 74. 72, sorry. 72 hours. 72 hours. Nĩguo ũkorwo ũkũnyitĩte. Koguo wĩka ũguo ĩ, thaa ici ona no tene ĩ, uma haha ĩ, ũkangũtware gathibitarĩ kĩa haha kĩanda ĩ, ũthonde Ũthondekwo. Ũthondekwo. Rĩu ngĩkĩmũria atĩ ndĩrathondekwo andũ nĩ igana gũkũ matũire nayo na matirĩ mahona. Rĩu niĩ ndĩrakĩona niĩ wa mbere niĩ ndĩrona ndĩ rĩu ndĩ mũndũ hatarĩ niĩ nĩ thire already. Ngĩgĩkira ngĩkĩmwĩra kengĩigua ũrĩa ũrakĩnjĩra tũgĩthiĩ. Mũirĩtu ũcio nĩ andwarire gathibitarĩ Tondũ kau. Nake nĩ amenyire gastory kau. Makĩrirwo othe nĩ mũhunjia. Na mũhunjia aregaga kũingata mũtumia ũyũ kanitha nĩkĩ? Rĩu mũhunjia amũingataga agacoka akamũcokia. O mũhunjia akamũcokia. We ta rĩu niĩ ndiamenya ma. Ithe ndigũthiĩ thondekwo njoke nyume kanitha ũcio. Ndauma kanitha ũcio rĩu mũtumia nĩwe gũcoka acoke. Oh. Rĩu ndona na wa mbere ĩ, tondũ nĩndakĩkire nĩndathomathomire mũtumia ũyũ ĩ, kũringana na kĩgĩna kĩrĩa atwaraga kanitha ũcio ĩ, ndangĩingatirwo. Okay. Rĩu niĩ ndakira ndahũra ithabu rĩakwa ngona rĩtiraingĩrana. Tondũ wa mbere ndĩrenda mũtumia ũyũ menye biũ kana nĩ mũrwaru kana ti mũrwaru. No rĩu nĩwagĩthire no kĩheo ndawa. Ngĩthiĩ ngĩheo ndawa nene we. Tondũ niĩ wa mbere niĩ ona kuma njerũ ndirĩ ndona ndawa nene ũguo. Ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra abatiĩ kũmeria mweri ũmwe. Ngĩmeria mweri wa mbere cigĩthira. Niĩ rĩu niĩ harĩa wa mbere ndĩrĩ ona guoya tondũ ndĩraigua ngĩhahũka tondũ ndigagĩthiĩ gũgĩthimwo. Tondũ niĩ twĩ cukuru twakĩragwo ũngĩthiĩ ũthimwo ũkorwo ndũrĩ ĩkuonania karaini kamwe. Akorwo wĩnaguo ĩkuonania tũraini twĩrĩ. Ai, rĩu niĩ ndahũra ithabu ingĩthiĩ nyone twĩ tũraini twĩrĩ nĩ ndore nako. Ngikiuga hatikĩrĩ na thĩna. Reke merie rĩrĩ merie ici ingĩ mweri ũyũ ũngĩ wa kerĩ. Ngĩmeria ingĩ mweri wa kerĩ. Kũmeria mweri wa kerĩ niĩ ndakirire ngiuga ĩhĩ ona gũthiĩ gũthimwo ĩ ndigũgĩthiĩ ĩ. Tondũ niĩ wa mbere ndikwenda gũkinya handũ atĩ ndĩcirie kaũndũ negative kana ndĩkore atĩ ndĩ mũrwaru. Ndakire ngĩhũra ithabu rĩu ũrĩa ingĩgĩcoka na mũciĩ. Tũrĩ o kũu. Na rĩu haha ithabu rĩa gũcoka na mũciĩ niĩ ndahũra ithabu ũrĩa ndagĩcomokire mũciĩ. Ngĩona haha ona ndahũra thimũ matingĩndeithia. Niĩ ndagĩkirire ngiuga haha rĩu nĩ na Ngai wakwa. Hau nĩho ndakiugire nguoya mĩrigo yakwa. Nyume ũguo Kutus. Na Kutus hau nĩho ndamiugĩire kwaheri. Kuma Kutus ngiuga ũrĩa ndokire na gũkũ ĩ, tigi twathirĩire kũ? Nairobi. Nairobi gũthira ngĩririkana nĩ ndĩ mũrata na gũkũ kũndũ gwĩtwo Matangi. He kanda twathoma nacio cikona ha Matangi. Ngĩciũria ngĩmoria mũkũhana atĩa? Niĩ hana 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 ĩ no mũndeithie. Ĩhĩ ona kuma hau ĩ nginya haha ĩ nĩ igana. Reke ngũikĩrie ũke. Ndagĩthire. Tũgĩthiĩ tũgĩikara nao. Matangi ya Kimbo. Ĩĩ. No no igua ona haha ndirĩ ndĩraria na aciari. Ona aciari matiũĩ nĩkĩ ndĩragerera. Ngĩgĩkira ngiuga hatirĩ na thĩna reke ngĩri nyone kana kĩronda gĩkĩ nĩ gĩgũkĩhona. Nĩtwekirire tũgĩtheka tũgĩtheka tũgĩthekania nao. At least nyone kana nĩ ngũkĩriganĩrwo. No twĩ harĩa mĩarĩrie-inĩ ndekirire ngĩona ĩhĩ andũ kaũndũ gaka ĩ tondũ ndingĩenda rĩngĩ mũndũ agekora haha ĩ reke nĩ ngũcaria mũndũ ũmwe ĩ at least nyone kana nĩ ngũkĩra mũndũ ndũkane ũndũ ingĩhe tuge ta youths ũndũ ingĩma yani mahane tarĩ kaonyo ndĩramahe ũndũ ingĩmateithia ndĩmere ũngĩkanauga atĩ nĩ gwetha wĩra wa online uge atĩ nĩ wĩra wetirwo wathiĩ kũraihu nĩ ũthiĩ wĩcungĩte mũno. Rĩu kanda ĩrĩa yagwĩtĩire wĩra na ũgĩthiĩ kwa mũtumia ũyũ nĩ mwacokire kwaria rĩngĩ kana nginya ũmũthĩ tũthiĩ tuonana? Oh, ũguo nayo nĩ yamenyaga ũrĩa kũrathiĩ? Nĩyo ĩ tondũ wa mbere niĩ ona ndahũra thimũ ciothe cingĩraga namba busy nginya ũmũthĩ ũyũ. Ingĩtua gũthiĩ kũhũra yugaga namba busy. Okay. Niĩ gĩkiuga hatikĩrĩ na thĩna, Ngai nowe ũĩ gĩtũmi. Nĩndekirire ngiuga rĩu nĩ haha ndoka nginya ndakinya Kimbo, ndakinya Matangi. Twaikara na kanda icio. No kuma ngĩũke na gũkũ rĩu mwena ya Matangi. Ndathiũngũka ndĩregaragaria na mĩena yothe ngĩone kana nĩngũkĩona wĩra. Ngathiũngũka na gũkũ, ngathiũngũka na gũkũ, ngathiĩ mahoteli-inĩ ngageria kũruga, ũretĩrwo tũtũ skudi. Mbeca, yani ũnyite harĩa ũronera mbeca ũnyitĩte nyingĩ wiki. Citirĩ, ti more than 600. Wiki ĩmwe. Na mbeca ici nĩcio ũrarĩa, nĩcio ũrehumba, nĩcio ũrarĩha nacio nyũmba. Tondũ tondũ tũrĩ o anake gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũndi, yani kũ interrupt na maũndũ na shughuli cia mwanake ũrĩa ũngĩ. Rĩu tũgĩthiĩ nginya tũkĩeheranĩra. Niĩ ngĩkomborera gwakwa. Ndakomborera gwakwa acio angĩ ngĩmatiga. Niĩ ngĩambata handũ hetagwo Ngoma Tupu. Njikarĩte rĩu njikara na hau Ngoma Tupu. Mũtũrĩre rĩu wakwa ũkĩte ũguo nĩ gũtinda kũrĩa mahiga-inĩ. Ngoma Tupu kaĩ kona ngoma tondũ hagĩtwo Ngoma Tupu. Ngoma Tupu? Niĩ hau ũguo nĩguo ndahakorire hagĩtwo. Okay. Ndakorire hagĩtwo Ngoma Tupu na niĩ ngĩkiuga tondũ ndagĩkorwo gũgĩtwo Ngoma Tupu ĩ. Reke ngĩendelee gũgĩta Ngoma Tupu. Ngoma Tupu. Nona ona waigua hagĩtwo Ngoma Tupu ĩ, nĩ wĩra ũrĩa ũkoragwo hau. Ti atĩ hagĩtwo Ngoma Tupu rĩ. Ũndũ wa mbere niĩ ona nĩguo ngĩhamenye. Wa mbere ndahũrĩirwo hau ngundi ya gũtũ. Nĩkĩ? Nĩ thimũ. Ĩkĩiywo. Ndathire niĩ ndũgamĩte o nduka-inĩ. O hĩndĩ ndacomora thimũ atĩ transact mbia cigici. Mũthenya? Kwarĩ thaa ĩmwe, nĩ gathaa ga thaa ĩmwe. Ndaiguire ngundi yoka ĩ. Niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndirĩ ndaikirio ngundi ĩhana ũguo. Gĩkiuga hatirĩ na thĩna. Niĩ ndakĩũria tondũ ona kũrĩa ndorĩire ndathire nyingĩrĩte nduka-inĩ ya mũndũ. Na ngĩhingĩra kuo. Rĩrĩa mwene nĩwe acokire akĩnduta akĩnjĩra gĩthiĩ, inũka gwaku. Rĩu niĩ kuma ndauma rĩu hau ha kanda ĩyo, ĩyo mwene nduka. Rĩu niĩ thiũngũkaga ũguo ngĩethaga mawĩra, kũrĩa ndona wĩra, ngona mawĩra yes, no ndathiĩ gwĩtia mũcara, ngaga kũneo. Haya, ta rĩu he hangĩ ndĩrathiaga, no ndathi, ndathiĩ ta rũcinĩ ndaruga chapo. Wakora ndaruga mũtu ũmwe. Mũtu ũmwe nĩ ciringi 50. 50 ĩno ĩ, nĩyo ranji, nĩyo supper, nĩyo breakfast. Tondũ no wathiĩ waruga chapo rũcinĩ tene na matirugĩte nginya cai atĩ nĩũgũtiga wanyua. Ũgakĩinũka. Haya, ũgĩcoka gũka 50 ĩno ĩ, wakora nyũmba nĩũrenda gwĩthamba ndũrĩ thabuni. Ũgakora rĩu nginya ũrakinya handũ ũgakira ũguo, ũkanjia kũhũra mathabu ũrĩa ũngĩthiĩ mũnjei, na wathiĩ mũnjei ũheanagwo na kũmenyana. Ũgathiĩ wathiĩ tuge ta mĩako-inĩ ta ĩyo, wakora korwo nĩ tribes ici korwo we wĩ Mũgĩkũyũ, wakora aya ti Agĩkũyũ maraka haha. Ũguo hau ndũngĩheo. Aya nĩ kabira. Ndũngĩheo wĩra hau. Ũgaikio nja. Wathiĩ ta kũngĩ, tuge ta mahoteli-inĩ ũguo, ta rĩu he handũ ndĩrathiĩte ngoria wĩra hoteli. Wa mbere ndahũra ithabu harĩa ndagĩkinyire gĩthomo. Haha naho ndetio diploma. Ĩgĩona haha ĩhĩ. Okay. Hau ngĩamba ngĩeheria. Ona niĩ ona ndiamwĩrire ona ndũkenderee kwaria. Tondũ mbere niĩ kũnjũria diploma yaku, diploma atĩ ya ũrugi, niĩ ndĩraruta. Niĩ ona ndĩndamĩona. Ngĩkiuga reke we wakĩoneka no ũngĩ nĩ ũkanjĩta. Ũguo nĩguo, rĩu hau, kũu, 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 kũu ndĩraikara. Kũu nĩkuo ndĩrathiĩ ngona tũcukuru korwo nĩ ta kũhata nja, gũthambia baranda. Ndaheo ciringi 30 na 20, ngaigua ndaiganĩra. Miria wĩra ũkĩonekete. Rĩu ũcio nĩguo ũkoretwo wĩ mũtũrĩre wakwa gũkũ. Okay. Rĩu rĩ, he kaũndũ ũkugaga ũkwendaga kwelimisha youth? Rĩu niĩ ingĩenda kwĩra mwĩroreri hasa youths. Nĩ kaũndũ ingĩenda kũmera mũno. He kamũtugo tũkoragwo nako. Nĩguo. Atĩ wona area ĩrĩa ũrĩ ndĩrakũiganĩra wega kana mawĩra nĩ maraga. Ũkauga reke nyingĩre thimũ-inĩ, search online jobs. After that search online jobs, kũrĩa nguona ndetwo kũu nĩkuo ngũtenyerera. Niĩ ngũkwĩra ndũkagerie, tondũ wa mbere niĩ tiga ndatenyerire gũtangĩkĩrwo, niĩ ndiũĩ ingĩrĩha thaa ici. Nĩguo. Wa mbere nĩ ngenagĩra Ngai tondũ ona ndagera mathĩna mau mothe, ndĩrĩ ona thayũ wa mwĩrĩ. Nĩguo. Ndirĩ na kaũndũ, ndirĩ na kaũndũ wothe ndaigua kĩngia. No rĩu niĩ ta thaa ici, rĩu niĩ wĩra no thire gwetha na makinya. Ũguo nĩ wacokire ũgĩthiĩ ũgĩthimwo ũgĩkora wĩ sawa, eh? Nĩ ndacokire ngĩthiĩ gĩthimwo, na ngĩkĩrwo niĩ ndĩ negative. Ngĩkĩra Ngai nĩ thengio. Nĩguo. Rĩu kumana na hau niĩ ona rĩu thiaga ngĩhoya wĩra. Ta rĩu ndathiĩ tauge ta macaruni-inĩ, ndakora kwĩna raini, ngathiĩ ngarĩkĩrĩria gũkuoha. Korwo nĩ kwanjithiria. Nĩ ũĩ nginya kuoha. Ngathiĩ ngarĩkĩrĩria. No nya mũtwe, he mũtwe wa mbere, he ũrĩa wanjia, akinyia nuthu arĩkĩrĩria kuoha. Rĩu niĩ ndathiĩ ndakora ũũ nĩ anjirie ĩ, ndarĩkĩrĩria ĩ, ndakĩheo 100 ĩ, niĩ ngathiĩ ngetũrĩra narĩo. Okay, na rĩu rĩ, rĩu aciari aku nĩ mwaragia? Aciari akwa niĩ wa mbere ta thaa ici tũtiranĩria nao. Twambĩte gũkira ũguo, tondũ wa maũndũ 1 2 3. Yeah. Oh, nĩ ndaigua, nĩ ndaigua. Na ĩ mũtũrĩre nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ. Ũgĩgatuĩka atĩ nĩ watuĩka kana nĩ wakinya harĩa wĩriragĩria rĩ, mũndũ nĩ gũkoragwo na challenges nyingĩ mũno. Na kũringana na ũrĩa niĩ ngĩonete mũtũrĩre rĩ, kĩu gĩkoragwo gĩ gĩthomo. Wanyita? Na nĩ gĩthomo kĩnene mũno mũndũ ageragĩra. Na ta rĩu ona niĩ ndanakĩgera challenges nyingĩ mũno na nyingĩ we, no rĩu thaa ici nĩ ngiraga ngona atĩrĩrĩ, nĩ gĩthomo ndageragĩra. Tondũ korwo ndiagereire maũndũ macio rĩ, no korwo hihi thaa ici nĩ ingĩnjiwĩstĩte mũno. Ona wĩra ta ũyũ ndingĩũtĩkaga serious. But the reason why wonaga ngĩtake ũndũ ũyũ serious, kana ũrona ngĩtake ũndũ ũyũ serious, nĩ kũmenya maũndũ marĩa ndagereire na harĩa nyumĩte. Na ndingĩenda gũcoka handũ harĩkũ? Handũ hau. Handũ hau. Ũguo rĩ, life is nĩ kũng'ang'ana, kũginyana. Nĩwona? Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ, nĩguo mũthee anjĩraga. Mũthee anjĩraga indo cia njũka narua, cithiraga o narua. Na akĩnjĩra hĩndĩ ĩrĩa Ngai arakũrathima rĩ, nĩ ndagĩkũrehera indo ũguo pa. Rĩu tonge nĩ wagũra ta rĩu ume haha ũthiĩ ũgũre gĩkari. No hinya. Ena ũhoti wa gwĩka ũguo, no nĩ endaga gũtwara mũndũ into stages. Wanyita? Ta rĩu niĩ he hĩndĩ nderiragĩria ngari mũno. Mũno, mũno, mũno. No hĩndĩ ĩyo nderiragĩria ngari, nginya ndingĩaheirwo nĩ mũndũ yake ndwarithie. Nginya gwĩkomborera ndingĩahotire. Wanyita? Na no nyonaga no wega tondũ wa rĩrĩ, korwo nĩ ndagĩire ngari hĩndĩ ĩyo rĩ, ndigwĩciria andũ nĩ mangĩahuhagia gũkũ Nairobi. Nona? Na maũndũ marĩa ingĩekaga namo. Na, you see, Ngai athiaga agatũma ũmachue. Ona nĩ wagimara, agakũneke. Kecabi. Nĩ akũmenya ngari ĩyo nĩ ndakũnengera. Ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ũramũhoya, tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ ahoyaga Ngai, na ũkona ti ta kũrekĩka ũndũ. Na nĩ wega ũkĩhoyaga Ngai ũkamwĩraga agũthondeke na agũture. Nĩguo kĩu ũrahoya agĩkũne ũhote gwĩka atĩa? Ũkĩhandũ. Ũkĩhandũ. Ndũrĩ wona ciana rĩ kana youths magĩaga mbia marĩ anini, no ũgakora rĩu andũ acio wĩra wao no njohi na ahiki. Ũgakora mũndũ ũcio by the time arakinyia tuge mĩaka 30, 35 rĩ, he's broke, she's broke, kana ona angĩ ona nĩ marwarire. Ũguo rĩ, nĩ wega rĩngĩ kũgeragĩra maũndũ macio wĩ thĩinĩ wa mwathani. Na ũndũ ũrĩa njugaga nĩ atĩ ũkĩgerera maũndũ ta macio wĩ thĩinĩ wa mwathani kana wĩ thĩinĩ wa Ngai rĩ, ndakwagagĩra. Nĩ ũgũkora nĩ ũra struggle no nĩ ũrona o kanyamũ kanini. At the end of the day nĩ kũharĩrĩrio ũreka atĩa? Ũraharĩrĩrio nĩguo ũtuĩke kĩndũ kĩega. Nĩ wanyita? Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, niĩ korwo nĩ we, no gũcoka mũciĩ. Njĩre aciari akwa, baba na mami nĩ ndoka, na ndaumire gũkũ tũtarĩ ũrũmwe. Twĩragwo atĩrĩrĩ, ngemi ciumaga kũ? Ona wega umaga na mũciĩ, wega umaga na mũciĩ. Ũguo no nginya ũkiuma na mũciĩ wega ũcio kume thutha. No rĩu wega ũcio ũngĩaga gũkuma thutha rĩ, nĩkĩ gũkuma thutha? Wega opposite ya wega nĩkĩ? Nĩ maũru. Ũguo nĩ wega wona time, tondũ aciari aku ti atĩ nĩ kũhĩtania mũhĩtanĩtie, ũcoke mũciĩ ũmere mami na baba nĩ ndoka na rĩu nĩ ndagimarire na njikaraga Nairobi na nĩ ngĩthĩnĩkĩte mũno mũno, na tondũ ndakiumire gũkũ tarĩ rũmwe rĩ, nĩ ngwenda rĩu mũndekererie gĩa thayũ na wone no ũkona mawega, tondũ rĩu acio nĩ aciari aku. Mũciari nĩ arĩ hinya mũno, nĩ Ngai yaku ya gaka na ti nĩ ndauga nĩ maandĩko, wanyita? Ũguo kuma Ngai nĩ mũciari, ũguo ena authority, no akũrume na no akũrathime. No ũthiĩ wone akwĩra nĩ ndakũrathima mwana wakwa, kumania na hau rĩ, tũgĩkinya Dithemba ũkore mũtũrĩre waku ũcenjetie na njĩra nene mũno mũno mũno. Na nĩ tũrabatara ũguo ona mũndũ ũrĩa wĩ haha angĩkorwo hihi nĩ umire kwanyu ũgĩikanĩria moko na aciari aku, mũciari waku nĩ Ngai yaku ya kerĩ. Angĩkorwo no ũikanĩrie moko na Ngai rĩ, no wĩke ũguo atĩ wĩre Ngai we thiĩ na kũu we ona ndũranjigua. Mũciari ũramwĩka ũguo nĩkĩ? Na nĩ maandĩko maugĩte nĩ wega kũthiaga kũmatha kĩrathimo kwĩ mũciari. Na angĩkorwo mũciari waku nĩ toxic, if you have a toxic parent, we nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgũikarania nake, tondũ we nĩwe ũngĩkũruma, we ndũngĩmũruma, wanyita? Ũguo we nĩwe ũkũmenya wethe njĩra cia gũikarania na mũndũ ũrĩkũ. Na hau wakĩhutia ha youths, so good to be very careful. Ona he hĩndĩ ndĩrakoretwo ngĩaria ũguo Facebook, na mũndũ ũrĩa ũtanifollowete Facebook, ũthiĩ mwena wakwa wa Facebook Saimo K, nĩ njũkaga live kuma kĩndũ thaa ithatũ kana thaa inya, nĩ ndĩrakorwo ngĩũka live thikũ ici. Ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio ũrauga ma online, na ndĩraragia ũhoro wĩgiĩ online dating, ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu wĩho ũroragirwo we tondũ nĩ wacemania na mwana na mũndũ online na nĩ akũ approach wega, kana hihi nĩ mũndũ mwakoragwo nake wathi wa mwĩhoka na nĩ agarũrũkire agĩtuĩka nyamũ. Nĩ gũcemania na maũndũ maingĩ mũno, na tondũ this is not the best time to talk about this, nĩ ngũrehe man Kush haha kana mũtaaramu ũngĩ tũngĩaria nake ũhoro wĩgiĩ online dating kana maũndũ macio ũraria atĩ nĩ wetirwo nĩ mũndũ biacara online na nĩ wateng'era ũtakũmenya kũrĩa wathiĩ. You have to be very careful and very keen. Rĩu rĩ, heana namba yaku ya thimũ haha, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũnjĩrĩte we nĩ ũrenda handũ ũngĩona wĩra, kaũndũ ũngĩkaga, mũndũ ũngĩkorwo ena kawĩra angĩruta, ũngĩruta akũhũrĩre thimũ, na nĩ njũĩ no magĩthoma gĩthomo kĩega. So heana namba yaku ya thimũ haha, na mũtumia ũcio ũreka mĩtugo ĩyo rĩ, onake ngwĩciria arĩ ona ciana, na noguo cigagĩkwo tondũ wathiĩ ũrĩhagĩrwo thĩ. So heana namba yaku, na wakĩheana no kũrĩkia tũkũrĩkia. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 73 26 11. O rĩngĩ 0705 73 26 11 kana 01 01 479 646. O rĩngĩ 01 01 479 646. Njĩtagwo Peter. Mũndũ wothe ũngĩkĩigua handũ harendekana mũndũ mũruti wa wĩra wĩra o wothe, no anjĩre. Thank you. Asante sana Peter, na ũgĩthiĩ wethe kĩrathimo kuma na mũciĩ, tondũ no ũtarĩ na kĩrathimo gĩa aciari rĩu ona kĩa Ngai rĩ, ndona he handũ ũrarũga. Ta rĩu na ithuĩ ũgĩũka gũkũ na ithuĩ nduona he, na ithuĩ he mũtiaria na kanda ĩno, na no nginya ingĩagwĩtĩkĩria wambe wĩke atĩa, no rĩu ndũngĩũka ũrũgĩte Saimo kũria wathiĩ kũwe ũtarona ũcio wĩ harĩa. Rĩu rĩ, nĩ harĩ protocol nĩguo. So nginya mũrathime na mwĩke wega. Mũndũ ũkĩrĩ na wĩra, ĩno nĩ njamba, nĩ ũrakĩona nĩ mũndũ wĩna hinya kana kĩnyũthi, nĩ ũĩ kwenja, no nĩ ndona wenjete wega ũguo, na kwenja nĩ wĩra mwega ũcio. Korwo nĩ na wĩra wa kĩnyũthi kana ũrĩa wĩnaguo, just call him na njuge Ngai amũrathime na amwĩke wega. Another thing that I want to say, focus on me mister. He ũndũ ndĩrenda kuga, na ndĩrenda kuga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkaga gũkũ online kana maũndũ marĩa mekagwo online. Na niĩ nĩ ndehaga ng'ano, ta rĩu nĩ ndarehe mwanake ũyũ, reke hũthĩre example nawe, no ndikĩrĩ na ũru nawe. Nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere online na nĩ ngoretwo ngĩaria. Ta rĩu nĩ ndarehe mwanake ũyũ gwĩtwo Peter. Peter niĩ nĩ tũaine, tũtiũaine ona hanini, na ona Ndigwĩciria nĩ ngũĩ zaidi ya hapa. Ũguo andũ arĩa mokaga gũkũ ti andũ tũĩ. This is a media, this is a platform, na nĩ andũ mokaga makehoya, ngakĩrora, ngagĩka tũthuthuria twakwa ũguo nginya harĩa ngũhota. Ndakinya harĩa ndahota rĩ, ndona rũgano rũu nĩ worth kwĩya rĩ, ngarwĩka. Ta rũrũ ruma worth nĩ ũndũ wa kwarĩria youths, na rĩu ndũmĩrĩri ĩno ndĩrenda kũheana. Ndona nĩ worth, ngeka atĩa? Ngeka rũgano rũu. Na Peter agathiĩ, na Peter nĩ aheana namba yake. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ hihi magũkũhũrĩra, na andũ mamũhũrĩre. Na rĩngĩ andũ nĩ maragwa trap-inĩ, tondũ we nĩ wona mũndũ gwa Saimo, kana hihi nĩ mwacemania na mũndũ online, mwambia gũchat na mũndũ ũcio, na rĩu ũgakora mũndũ ũcio nĩ ambia gũkwĩra maũndũ, nawe ũgakorwo nĩ ũramwĩhoka mũno mũno mũno, na nĩ mũndũ mũtarĩ mwacemania, nĩ mũndũ mũtarĩ mwaikara thĩ nake, nginya nĩ kũrĩ andũ mabangagĩra ũhiki gũkũ, atĩ tondũ mũndũ nĩ onire mũndũ platform-inĩ, makambia gũbanga ũhiki, ĩhĩ nĩ tũkũhikania, ũguo, na akorwo nĩ mũirĩtu hihi na mararia na mũndũrũme, mũndũrũme ũcio akambia kũmũtũmĩra mbia, akorwo nĩ mũndũrũme hihi nĩ acemania na mũhiki wĩikarĩte wega na mũndũrũme ndarĩ wĩra toguo Peter atarĩ wĩra, mũhiki ũcio akambia kũmũtũmĩra mbia, ũguo, at the end of the day ũgakora Peter ũnjĩtĩkĩrie tu ngũhũthĩre tiguo, na ndũkaigue ũru tondũ ndakwĩhoya ĩtiguo, ndakũheana tondũ nĩwe wĩ haha, ũgakora Peter nĩ disappoint mũndũ ũcio, tondũ at the end of the day nĩ agakũbroka na mũtiga communicate nake, na ũhiki ũcio mũrabangaga nĩ ũgũthira. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũgakoragwo wĩ very careful and very keen hĩndĩ ĩrĩa ũraria na mũndũ mwacemania nake online, kana nĩ gwa Saimo K kana nĩ kũrĩa kũngĩ guothe ũngĩcemania nake, tigaga kũrash gwĩka maũndũ mamwe. I mean, ni how do you trust someone? Mũndũ mũtarĩ mwaikara thĩ nake, mũndũ mwacemania nake online, mũndũ wamuonera haha akĩaria, niĩ rĩu tiga ũguo njaragia haha onawe ũtakĩnjũĩ, ũtakĩũĩ niĩ ndĩũ, na no kwaria njaragia haha, akĩrĩ gũgũthekia ndĩragũthekia, ndũĩ ndauma haha. Rĩu ũngĩenda kũmenya wega toria mwanake ũyũ ũnjoyaga kamera gwĩtwo Kush kana George, acio rĩu no makwĩre Simon wa mũthemba ũrĩkũ, no we ndũnjũĩ, rĩu no kũnyona ũranyona ngĩgũthekia haha, nawe rĩu wona Simon ũkona Simon nĩ mwanake mwega, mwanake mwerũ, ũguo reke ndĩmũ trust, tũgakĩambia kwaria nawe, tũgakĩambia kũndĩtĩra online, ngakwĩraga rĩu ũgakĩ no nĩ tũkũhikania, ũkandũmagĩra mbeca, ngakũrĩa mbeca, ngakũrĩa mbeca. Nĩ ngoretwo ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ ũndũ wa andũ makoretwo hihi magĩthiĩ online-inĩ ũguo, na ũgakora andũ nĩ mararuta mĩtugo ta ĩyo. Ona he mũthuri fulani, na nĩ ngoretwo ngĩaria kaũndũ gaka Facebook, akahenia mũtumia wĩ diaspora, akamwĩra nĩ makũhikania. Ndeto icio nĩ irangorire, nĩ ndĩraigua ndamaka mũno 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 mũno. Akamwĩra nĩ makũhikania na magĩbangaga maũndũ, mũtumia akahũra thimũ kwao nĩ aronire mũthuri oka no kũracĩrio araracĩrio, mũtumia agakĩgũra nguo nginya cia ũhiki, na magakĩharĩrĩria maũndũ-inĩ macio mothe. No tondũ mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ ndarĩ na bata na mũtumia ũrĩa rĩ, arĩ na bata na kũrĩa mbeca ciake, na mũtumia ũcio nĩ arakoretwo agĩtũmĩra kanda ĩyo mbeca mũno, na kanda ĩyo ndũkariganĩrwo atĩ to mũtumia ũcio ĩrera ũguo, ĩna atumia angĩ ta 20 ĩbangĩte o ta ũguo ĩgũbangĩte, kana mũirĩtu ũcio kũhenagia online ena arũme angĩ ta 20. Ũndũ ũrĩa gwathire nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩrĩa akuhĩrĩirie gũka atigĩtie ta wiki ta igĩrĩ rĩ, atĩ atũmĩirwo message akĩrwo ng'ania nĩ mũkoretwo mũkĩaria nake, no ng'ania nĩ arakuire. Can you imagine? Mũndũ ũreyũraga, that's a very dangerous person. Tiga gũthaka na mũndũ ta ũcio. Na tondũ rĩu ng'ania nĩ arakuire rĩ, mũtigũcoka gũ-communicate nake. After 1 week atũmĩirwo mbica twĩ mathiko ma ng'ania, na ndũraigua no ng'ania ũratũma, ti atĩ nĩ gũkua akuĩte, no rĩu nĩ communication ĩrĩa arenda gwĩka atĩa, arenda kũrenga, tondũ nĩ arona rĩu rĩ mũtumia ũrĩa nĩ akuhĩrĩirie gũka, oka ngũmwĩra atĩa. Rĩu rĩ we ũgũtigwo na ma depression maku hau, wehoka mũndũ mũtarĩ muonana nake, muonanaga online, mwaragia na thimũ, ndũĩ nĩ mũndũ wa hey, that is very serious. Ũguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa wona mũndũ gũkũ, tondũ ona mũndũ no one kanda no one ĩkanda njega, na we wĩ mũirĩtu na wĩ single nake e single, tũtirahingĩrĩria maũndũ macio mothe, but take your time. Okorwo nĩ online, okorwo mwacemania online, okorwo wĩ diaspora kana kũrĩ ũrĩ, ndwambe mũtiarangie nake ũguo, mũtarĩ na commitment o ciothe o cia kũgeithania cia ũrata, kwĩrwo atĩa ũrĩa ũkũmũthuri no gũkũng'etia ĩ kĩ kĩ ndoka Kenya nĩ tũgacemania. Ũke mũcemanie nake na ndũgetĩkĩre gũthiĩ wĩika. Etha mũrata waku mũthiĩ nake, na ũthiĩ handũ ũraigua wĩ safe, handũ wĩ secure. Nĩ thĩ ndũraigua mũirĩtu ũcio arathire kũragĩrwo na gũkũ Airbnb. Mũtithiĩ mũcemanie handũ ũraigua wĩ safe, mwĩna mũrata waku ũmwe kana erĩ, na if he is genuine, ndakuona hena thĩna o wothe. Kana nĩ atĩa? Nĩguo. Mũndũ genuine ona ndangĩigua hena thĩna. Ũthiĩ ũmwĩre, niĩ nĩ niĩ tũtũrĩte twarĩtie nawe online, ũyũ nĩ mũrata wakwa na ũyũ nĩ mũrata wakwa, na harĩa ũrĩ wĩ safe. Nĩ mwacemania date ya mbere, ona mũtitigane, ndwambe ũmenye arata a mũndũ ũcio nĩ a mũthemba ũrĩkũ. Angĩkorwo ndarenda gũkuonia arata ake rĩ, na ndũramenya nĩ arata a mũthemba ũrĩkũ rĩ, kana nginya ndagĩkuonia andũ ao rĩ, ta rĩu niĩ tũngĩmenyana nawe ndĩrakĩmenya mũndũ ũrĩa ingĩamba gũkuonia wa mbere. Ndĩna brother yakwa ĩtagwo Kaũrĩ, no this is my brother. I have another sister wĩtagwo Bill Hamaina. Nĩ ngũkwĩra, this is my sister, na ũngĩenda kũmenya makĩria, thiĩ ũmũrie, because I'm clean and I'm honest and I'm genuine. Wamenyana na brother yakwa kana mũrata wakwa kana sister yakwa rĩ, angĩkorwo nĩ ũraigua wĩ interested gũthiĩ na mbere nawe, ndũni introduce kũrĩ andũ anyu, ndũke ũcere gwitũ, ngwĩre ni gũkũ nĩkuo nyumĩte, ũmenye relationship yakwa na aciari akwa, kana atĩa? Nĩguo. Ũmenye gwitũ tũhana atĩa, ndoko gwitũ tũrĩ arogi kana tũrĩ agũrũki. You see, ndombe ũke ũmenye gwitũ kũhana atĩa. Wamenya rĩ, ona tũtithiĩ nginya kanitha, ndikũ invite kanitha kũrĩa thomaga. Okorwo nĩ ngĩthiaga kanitha, ngwĩre gũkũ nĩkuo thiaga kanitha, meet my pastor. Pastor nĩ egũkwĩra maũndũ ma kwĩra ũyũ nĩ mwanake mwega mũno. Okorwo ndithiaga kanitha, no nĩ he kũrĩa ndindaga, he kũrĩa ngĩthiaga wĩra. This is where I do my work. This my aya nĩo atũrutithanagia nao wĩra. Akorwo wĩ director, aya nĩo aruti akwa wĩra, ũkama meet, tondũ ta rĩu andũ aingĩ mahenanagia gũkũ. Ũkaigua mũndũ akiuga ndutaga wĩra kũndũ fulani, agakũgwetera gĩkambuni, ũkamenya bas ũcio mũcara ũrĩa araheo nĩ araheo mũcara mwega. That is a husband material, na gũtirĩ kũndũ ta kũu arutaga wĩra, nĩ gũkũhenia arakũhenia. Rĩu woka wamenya maũndũ macio mothe rĩ, ũkamenya kũrĩa arutaga wĩra, kũrĩa athomaga, arata ake, andũ ao, from there rĩ, out of all those people, nĩ ũgũkorwo wambĩtie kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ingĩaga gũkuonia arata akwa rĩ, nĩ thĩ ndikĩrĩ na mũrũ wa maitũ kana mwarĩ wa maitũ? Akorwo ndirĩ nao, nĩ thĩ ndirĩ na aciari akwa? Akorwo ndirĩ na aciari akwa rĩ, nĩ thĩ ndikĩrĩ harĩa thiaga kanitha? Nĩguo. Ĩ ndikĩrĩ na arĩa tũtindaga nao? Ĩ ndikĩrĩ na kũrĩa ndutaga wĩra? Ingĩaga gũkuonia andũ acio othe rĩ, ndũtigane na niĩ, ndũthiĩ piũ, ũmenye ũyũ nĩ mũkora, ũyũ nĩ mũkora ũyũ. So online, by the way, nĩ njega, nĩ yokire na nĩ connectaga andũ na maũndũ maingĩ, nginya biacara. Ta youth nĩ ndĩmeraga, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga gũtirĩ wĩra, ti ihinda rĩa kuga gũtirĩ wĩra. You have a smartphone, that is all you need. You can create content na ũthiĩ na gũkũ kumaga waru na gũkũ Nyandarua, ũkahũraga mbica cia waru ũguo, ũgapost Facebook, ũkaugaga waru ici nĩ ndĩrendia, ũkuonera agũri o kũu. Thiĩ online wĩre andũ nĩ ndĩretha wĩra, mũndũ ũngĩkorwo wĩna wĩra ta ũguo mwanake ũyũ oka haha, niĩ ndĩ kĩnyũthi, nĩ nyenjaga, mũndũ ũngĩkorwo wĩna wĩra ta rĩu nona ũguo wauga haha, ũgũkĩona mũndũ ũgũkũhũrĩra thimũ, nona? Kana to wa kĩnyũthi, niĩ nĩ njũĩ kũruga chapo, ĩndũ anjĩra nĩ ũĩ kũruga chapo. No ti gũikara nyũmba wĩikarage hau o ũguo. Kwĩna online ĩra connect billions of people, na we wĩikarĩte nyũmba oro ũguo. Talk and do something. And when it comes to dating online kana hihi mawĩra macio maretanĩrwo, ona thaa ici wetirwo wĩra no wambe ũthuthurie wega. Wĩna bahati wacemanirie na mũtumia, ĩko wacemanirie na mũndũrũme akwĩre rĩu, mũthuri, eh? Eh? Mũthendekia. Haritũ. Rĩu nĩ haritũ wewe. So mũkorwo mwĩ very careful. That is ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda kuga. Na andũ arĩa mũkĩgereire moritũ ta macio ma online, Ngai aromũririkana. No nĩ wega gũkorwo atĩ when you are dealing with someone mũcemanĩtie nake online na ndũmũthomete wega, ũhingũragie maitho maya merĩ ũguo na matũ mothe, na mũikara nake wĩikarage wĩikarĩire gĩtĩ na ũguo no ũguo, atĩ nĩ anytime njomoke thiĩ, tondũ scammers maihũire gũkũ, mĩkora ĩihũire gũkũ, oragani, nona? So ũndũ ũcio nĩguo ngwendaga kuga, na nguga Ngai wa muoya mũrathime na amũgitĩre kwĩ maũru macio mothe. I love you so much, my guys. Na angĩkorwo ndũjoinĩte WhatsApp group itũ ye Team Saimo K, no ni text na 0724 333 313 na nĩ ngũkwad. Ngurubu-inĩ itũ, na angĩkorwo nĩ ũni requestĩte ngwand na ndirĩ ndĩrakwand, kindly be patient, nĩ ngũkwand. Gũtirĩ mũndũ itakwand. Mũndũ wothe ũndũmire message, I will add you because we are a team. Ngurubu ĩno nĩ ya kũmenyana makĩria. No ũkorwo hihi he kaũndũ wĩkaga ũngĩenda Saimo amenye, ũngĩenda mũrata ũyũ ũngĩ amenye, for networking. Nĩwona? Na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. I love you so much, guys. Thank you. Mũrĩega, njĩtagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing, na ũmũthĩ ndĩ mwena wa Isinya. Twĩna project njerũ tũramĩta Isinya Phase 1. Gũkũ tũtinĩtie 50 by 100 kea hamwe na title. Wagũra cash nĩ 450,000, wa installment 480,000. Ambe abuku na 100,000, balance arĩhe na mĩeri 6. Ũngĩenda gũtũcerera, twĩ kũrĩa Thĩka, kũrigania na Cravers Hotel, hetagwo Gatitũ Mco Plaza Building, room 302. No tũkinyire na namba itũ ya thimũ, na nĩyo 0715999909. Karibuni wote tayari.